Ona thĩna ũngĩ muma na mĩena yothe, harĩ we ti ũndũ, nĩo ĩhitho harĩ erĩ. Nĩoĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ ũrĩte mahinya mothe. Arutwo me iria-inĩ nĩmeyoneire ũhoti wake akĩhoreria makũmbĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Kũrĩ hĩndĩ atwarĩirwo mũndũ mũrwaru mũrimũ mũru warĩ wa gũkua ciĩga. Jesũ arora andũ acio ũrĩa mamwĩhokete, akĩra mũrwaru ũcio nĩwoherwo mehia. Arutani a watho makĩgĩa na ciũria, maigua Jesũ arohera nginya andũ mehia. Nake akĩmoria ĩkarĩa atĩ itangĩka, akĩra mũrwaru oya gĩbarĩ wĩtware. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Mũtumia woiraga onake nĩ mũira atĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ. Thutha wake kwendia indo ciake igathira, agĩthonio na ndaigana kuona. No hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesũ, ruo na thĩna wake ũgĩkinya mũico. Ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo, menya Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Magũthirĩire nginya ũgĩbutwo wĩra, nĩgetha ciana ciaku irĩo nĩ thĩna. Rĩu marera ũrĩa mahotanĩte, mere magucie ite maikarĩre wega. Akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira, nĩmegũgĩeterera ihinda iraya. Mere Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, mũrango ũyũ wa hingo ahingũraga ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Atĩ ũroraga kwanyu ũkaringwo nĩ tha, ona ũrĩa mũrigicĩtwo nĩ mathĩna. Ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu, ũkaigua kĩeho ũkoria ũgateithĩka atĩa. Tiga kũmaka, Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa. Oigaga nĩegocithagia na iria nduhu, nĩgetha conorithie irĩ na ũũgĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya. Twĩ nake muthenya wa muthĩ tagwo mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kavari. But in the meantime, no wega ngũririkanie atĩ wona twambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũkorwo ngĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi. Na Changamkia Krisi ndĩrakũnengereria nĩ tondũ we nĩ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na tumeanza saa hizi. Nĩ ndĩkũnengereria ciringi 10,000 kamũira tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩthirĩte. Ũrabatara gũcokia ciũria citiganĩte thĩinĩ wa kũregwa *236*2# nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mweke wa gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000 thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩra. ĩracina mũhu. Inoro FM. Na ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Pepsi wa maitũ, ngũmenyithia atĩ wĩna kanya kega mũno makĩria ga gũkorwo ũkĩnyotoka airtime, ũnyotoke bundles na ũnyotoke mbeca nyingĩ mũno makĩria gũkũ gwa Pepsi, nĩ tondũ every time ũranyua Pepsi kana soda o yothe ya Mirinda, ya Pepsi, ona kana ya Mountain Dew, kana 7 Up, kana energy drink ĩtagwo Sting, wĩna mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mũkahũro wa airtime, bundles ona kana mbeca. Thĩinĩ wa gĩkunĩko kĩu nĩ kũrĩ na namba ithathatũ rungu rwa gĩkunĩko kĩu, nĩcio ũratũma gwa star 459 star 3 hash, ũgekĩra kodi ĩyo ya namba ithathatũ. And I'm telling you, no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega wega mũno makĩria, na no nginya ũhũthĩre namba ya Safaricom. Na ũririkane participation is free, nĩ tondũ nĩ ũrakorwo ũkĩnyua soda ĩyo ya Pepsi. It is enough. Nĩ tũkĩne gaterebo nĩ BCLB license number nĩ 258. Terms and conditions apply. Inoro FM. Ona mburoka irĩte, Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Bas, muthenya wa muthe nĩ ngũkwĩrĩte twĩna mũgeni na ndĩrona nĩ akinya. Tũkwambĩrĩria na ihenya kamũira tũthiĩte State of the Nation. Ndĩrona kũrĩa Ngai mwathani rũrũ ũrĩa matũhika gĩte makandironetie ũguo kwĩrwo atĩa. Ng'ang'a, ũhoro waku? Ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo mama yao atanisongesha ini ya ini hi. Finally, finally. Mwisho, mwisho. Finally mĩongo rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo mĩkuhĩrĩria ini amĩkuhĩrĩria ũguo. Ĩni. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Thengio mũno. Nĩ twakwaga mũno. Na nĩ twacoka tuoneka. No gathimå gathimå. Ĩĩ, no kwarangia. Wĩikaire atĩa? Ĩĩ, kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Ĩĩ, nake Ngai nĩ mwega. Ng'ang'a nake acoka akira o rĩmwe. Nĩguo. Auga tũburuge hakiri. Ĩĩ, andũ mamenye maũndũ. Ngai, kwĩrwo atĩa? Niĩ ndĩ thayũ. Karibu sana. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩguo ma. No nyende wambe ũgeithie mũthikĩrĩrie na ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa. Ĩĩ. Karibu, karibu. Thengio mũno. Nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Kabari na ũmũthĩ ngĩrĩ gũkũ, koguo ngũmwĩra aikare o hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkĩmenye kĩrĩa gĩatũma tũkorwo twĩ gũkũ. Gũkũ kwa Inoro. Ĩĩ, na ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũkorwo kuo. Karibu sana. Asante sana. Tũtindĩkane nginya harĩa mathaa marĩ Nginya twĩtĩkĩrie. harĩa Ngai arĩtũma tũkinyanĩre. O ndĩrona kũrĩa tũtindĩkĩtwo ũru Nĩguo, mũno. nĩguo. No ĩno ĩngĩ ya gũthira no tũkũmĩcokera next week. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria direct to the point. Ng'ang'a, nĩ waikaranga hanini. Nĩguo. Watũrutĩra rwĩmbo, watũhũrithania ciongo kũrĩa mwena wa TikTok. Ĩĩ. Tambe warie ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu rwa kanitha gũtirĩ Ngai. Kanitha gũtirĩ Ngai, nĩ njarĩtie ũhoro ũcio na ngageria gũtambũrũkia mũno kuma o kĩbungo-inĩ kĩa mbere nginya kĩbungo-inĩ kĩa mũico, ngĩgeria gũtarĩria ũrĩa kanitha gũtarĩ Ngai, maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa kanitha na maũndũ marĩa Ngai endaga. Rĩu twarora maũndũ marĩa mathiaga na mbere na marĩa Ngai endaga rĩ, tũkona kanitha gũtirĩ Ngai. Matiratwarana. Rĩu ndĩrona ndibatiĩ gũkira, nĩ batiĩ nyanĩrĩre andũ othe mamenye tũtige gũtũra tũrĩte, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa Ngai, tũkorwo tũkiuma gĩkundi-inĩ, ikundi-inĩ kana wendi-inĩ wa andũ, tũingĩre wendi-inĩ wa Ngai. Kĩo kĩratũmire nyine rwĩmbo rũu. O koguo ti atĩ we ndũĩ, we nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndĩroria chorus rĩ, ĩroiga nũ ũkwenda kuona Ngai. Oh yes, that is Nũ true. ũcio, nũ ũcio ũkwenda kũmenya Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai eho, nĩ kũrĩa eragwo arĩ rĩ, tikuo. Kũrĩa eragwo arĩ rĩ, kana kũrĩa twĩragwo nĩkuo Ngai arĩ rĩ, nĩkuo ndĩrauga gũtirĩ, na nĩ kanitha. Kanitha. Ya, ũguo ndirauga gũtirĩ Ngai, ndĩrauga atĩrĩrĩ, kanitha gũtirĩ Ngai, ĩni. No, Ũguo hena ũtiganu wa Ngai, wa gũkorwo kwĩna nĩ kũrĩ Ngai na kanitha. Kanitha gũtirĩ Ngai. Rĩu kanitha ithuĩ tuwe tũbundithagia maũndũ megiĩ Ngai. Rĩu twageria gwetha Ngai kanitha rĩ, tũkamwaga kũringana na rĩrĩ na kĩrĩra kĩrĩa kana ũhoro wa Ngai, tondũ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kani wa Rĩu, kanitha. Kanitha ũhoro wa Ngai tiguo ũthiaga na mbere. Ũthiĩ ũhoro ũrĩa ũthiaga na mbere nĩ ũhoro wa andũ, na rĩu tũtiathiĩte gwetha ũhoro wa andũ kanitha, tũkoragwo tũgĩthiĩ gwetha ũhoro wa nga Wa ũhoro wa na Ngai. tondũ Ngai ndũngĩmuona atĩ nĩwe ũrĩa rĩ, amenyekanaga na ũho na ũhoro. Okay. Amacaria nĩ agũte mũthĩ nĩ agũbebea gũkũ maĩ-inĩ Nĩguo, igũrũ. nĩguo. Toguo tuge we mbara ĩrĩa wĩnayo nĩ atĩ kanitha matirabundithania ũhoro ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo mũndũ agĩbundithio ũhoro wĩgiĩ Ngai. Ũcio nĩguo mũtino ũrĩa twĩ naguo. Ta rĩu nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, kwa mũhiano rĩ, ta rĩu ũhoro wa Ngai rĩ, tugaga nĩ watho, ĩtiguo? Nĩguo. Tũthomithagio na Bibilia, na Bibilia rĩ, nĩ ĩrĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa umĩte mĩromo-inĩ ya Ngai. Ti kugĩrwo. Nĩwe mwene Ũrĩa umĩte akauga. mĩromo-inĩ ya nga Ya Ngai. Ta rĩu tũtanakinya atĩ kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, kana nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, Bibilia nĩ ibuku Rĩa Ngai. Bibilia nĩ ibuku rĩa Ngai. Na nĩkĩo ũkoraga rĩgĩthomwo kũ? Kanitha-inĩ. Rĩu tũtanakinya itanoka kuga atĩ kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, nĩ nyambaga gũtarĩria atĩ Bibilia ti ibuku rĩa Ngai. Ndikana nĩwanyita? Ehe. Twambaga gũtarĩria atĩ Bibilia ti ibuku rĩa Ngai. No thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ harĩ ũhoro wa Ngai. Oh, yeah, that Nĩwanyita? is true. Na thĩinĩ wa Bibilia nĩ harĩ ũhoro wa Shaitani, na nĩ harĩ ũhoro wa mũndũ. Ithuĩ ona ndigiri to ĩkĩarĩtie thĩinĩ wa Bibilia. Ĩĩ, nĩ yarĩtie. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, wona twathiĩ rĩrĩa twatua kũheo ũhoro wa Ngai rĩ, handũ ha tũheo wa Ngai ũrĩa umĩte kanua-inĩ ka Ngai rĩ, tũheagwo ũhoro wa andũ. Okay. Ũrĩa warĩ wĩ thĩinĩ wa Bibilia. Wa Bibilia. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, tũke ũhoro-inĩ wĩgiĩ ta rĩu tuge mũrĩre. Ithuĩ tũtikĩrĩaga nyama. Ĩĩ. Kũringana na Ngai rĩ, he nyama iria angĩenda andũ ake kana nyamũ iria angĩenda andũ ake makorwo nĩcio mararĩa. Wanyita? No rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, twakinya ũhoro-inĩ wa mũrĩre wa nyama rĩ, andũ maretĩkĩrio kũrĩa nyama cio ciothe. No nĩ harĩ nyama iria Ngai etĩkĩrĩtie akauga atĩrĩrĩ, mũrĩage ng'ombe, mũrĩage mbũri, mũrĩage thiia. Agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ, no mũtikanarĩe ngũrwe, mũtikanarĩe ngamĩra, Andamĩrĩa kĩroko. Mũtikanarĩe nona i. No, nĩ Ngai ugĩte ũguo, na ũgĩthoma ũhoro ũcio rĩ, thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ gũcokerithia maathani 14, ũhoro ũcio wĩho. Nĩwanyita? Wambĩrĩria ona korwo nĩ hau mweri wa 3. Ngai agĩtarĩria mũndũ wake kĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrĩa. Nĩ tũranyitana? No rĩu tuoka rĩ, thĩinĩ wa Bibilia rĩ, tũgakora hena ũhoro rĩu ũkĩte na mũndũ wa kuga irio icio Ngai agirĩtie kana nyama icio Ngai agirĩtie akoiga mũtikarĩage ici rĩ, hagakorwo rĩu hena kiugo kĩauma na mũndũ gĩa kuga rĩu no mũrĩe. No tũrĩe. Atĩ wona wathiĩ thoko ũrĩaga indo cio. Akũrũe. Nona? Haya, rĩu rĩ ũgakora rĩu we ndũrarĩa nĩ tondũ wa Ngai. Kĩrĩa kĩa Ngai rĩ, nĩ watigana nakĩo, woya gĩkĩ kiugĩtwo nĩ mũndũ. Nona? Ta rĩu gĩkĩ kiugĩtwo nĩ mũndũ rĩ, gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa tondũ tũrakĩaria ũhoro wa kanitha. Na kanitha rĩ, tũtingĩtiga Bibilia. Tũtingĩtiga. Bibilia no nginya igwo ha? No nginya igwo hau. Ta rĩu kĩu gĩa kũrĩa rĩ, ũgĩkora thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere, 10 mũhari wa 25. Amacaria nĩ kũnyita rĩu, ehe. No nyita. Akorintho wa mbere, ũgakoraga atĩrĩrĩ, kĩarĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Paũlũ. Paũlũ ũrĩa ũinagĩrwo kerwo atĩ nĩ atuirwo gĩthima gĩtheru. Niĩ njugaga ndatuirwo gĩthima gĩtheru. Tondũ korwo atuirwo gĩthima gĩtheru rĩ, ũhoro ũrĩa angĩaririe nĩ ũrĩa umanĩte na Ngai. Ũcio Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũtikarĩage kĩna, mũrĩage kĩna. Nona? No rĩu Paũlũ oka rĩ, ũgĩthome wa Korintho ĩyo rĩ, oigaga atĩrĩrĩ, nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko, mĩrĩagei mũtarĩ na kĩũria mũkũ, Mũtarĩ na kĩũria mũkũrio. Nĩ ũndũ wa mwĩcuko wa thamiri. Wa macaria No rĩu tũngĩcoka magĩrĩire. harĩa Ngai akĩaria na Musa rĩ, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ, Ngai nĩ aheanĩte nyama iria cibatiĩ gũkorwo cikĩrĩo na iria itabatiĩ gũkorwo ikĩrĩ. Ikĩrĩo. Na nĩ atigithũkanĩtie akoiga nyamũ yothe ĩracokia ithagumia na nĩ njetũkanu mahũngũ, ĩyo nĩ mũbatiĩ kũrĩa. Ng'ombe. Ng'ombe, mbũri. No nyita, indo icio nĩ itarĩirio hau gũcokerithia maathani 14. Agacoka akoiga atĩ nayo nyamũ yothe ĩtaracokia ithagumia rĩ, na kana nyamũ yothe ĩtarĩ njatũku mahũngũ rĩ, mũtikanarĩe nyamũ ĩyo ĩ mũgi. No rĩu nĩaracoka hoka mũndũ wĩtagwo Paũlũ, oka oiga atĩrĩrĩ, nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko, mĩrĩagei mũtarĩ na kĩũria mũkũ. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mũcuko wa thami. Wa thamiri. Rĩu rĩ, andũ makĩnyita kiugo gĩkĩ kĩario nĩ mũndũ, ndiũĩ kana wanyita, makĩnyita kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ mũndũ, kĩrĩa kĩerĩtwo nĩ Ngai rĩ, gĩgĩteanĩrio, na nĩkĩo thaa ici ũrakena atĩ nĩ ũrĩire kĩroko. Kama, kama. Tondũ kiugo kĩrĩa kĩragũsupport ũgakena rĩ, ti Wa. kĩrĩa kĩa Ngai, nĩ gĩkĩ kĩrakararia kĩa Ngai. We, we. Na rĩu hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, Bibilia rĩ, ti ibuku rĩa Ngai, no thĩinĩ wayo rĩ, nĩ harĩ ciugo cia Ngai, cia Shaitani na cia andũ. Rĩu cia Ngai rĩ, nĩ ciakinyangĩrĩirio. Tũranyitana? Iria ciaririo nĩ andũ rĩ, nĩcio ciekire atĩa? Ciambararirio. Na nĩcio cigĩte kanitha. Na rĩu tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩbuata ciugo cia andũ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbuata ciugo cia Ngai. Iria Ngai ari. Aririe. Tondũ Ngai nĩ arĩtie tene na Musa akoiga atĩrĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ kanyu hangĩkoimĩra mũnabii. Nĩwanyita? Mũnabii ũcio oke arathe ũndũ na ũndũ ũcio ũhinge. Oke aringe kĩama na kĩama kĩu gĩkĩke. Acoke akũrute ume nja wa kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩra-inĩ rĩu kĩu Ngai ahete Musa, kĩu Ngai aragia na Musa. Acoke amwĩre mume nja wa kĩrĩra-inĩ kĩu, mũtikanetĩkĩre ndeto cia mũnabii ũrĩkũ? Mũnabii ũcio. Either kana nĩ aringĩte kĩama kana ndaringĩte, kana nĩ arathĩte ũndũ na ũkahinga. Inyuĩ rũmagĩrĩrai maathani Make. ma Ngai. Ithe tiguo tũrerwo. Rĩu rĩ, Paũlũ oka rĩ, oka ambia Oka oiga nĩ Ngai wamũtũma, acoka ambia kũruta andũ nja ya ũhoro ũrĩa Ngai athanĩte. Na nĩho wona twoka oka oiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai, ũhoro ũrĩa wa Ngai athanĩte rĩ, nĩ mũritũ, ndũngĩhota gũbuatĩke. Ndũngĩhota, ndũngĩhota. Ndũngĩhota gũbuata maathani. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo tũtingĩhota gũbuata maathani rĩ, hau nĩho tuoranĩirwo na Ngai. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kanitha ĩrĩkũ tuonio ĩmwe, ti ĩrĩa ĩrokaga kanitha tene, wanyita, ti ĩrĩa mambagia kĩroko makarĩkia hwainĩ, ti ĩrĩa ĩnahunjia kana ĩna andũ a mũhĩrĩga ũrĩkũ, kanitha ĩrĩa ĩbuataga maathani ma Ngai. Tuonio ĩmwe. Twambĩrĩria kũigĩrĩra rĩathani rĩa mbere rĩa Ngai, ta twambe tũcoke haha njoĩ. Ũngĩcoka thĩinĩ wa marũa-inĩ ma Johana, kũrĩa gũkĩra mũndũ arogetwo nakĩo nĩkĩo aragũragwo nakĩo. Ũngĩcoka thĩinĩ wa marũa-inĩ ma Johana, tondũ nĩ harĩ Johana Ainjiri na marũa make, marũa-inĩ ma Johana rĩ, wa mbere rĩ, 2 mũhari wa 3 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ, twatũra tũmenyereire maathani ma maathani make. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũme tũmenye atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma we njũĩ ũmenye atĩ niĩ njũĩ nĩ njũĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ti kũroka gũtũũra. kanitha tene, ti kũhoya, nĩ kũmenyerera matha maathani. Rĩu tũgacoka mũhari wa 4 koiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ugaga ũũ, nĩ ndĩmũĩ, na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ Ngoro-inĩ yake. Rĩu tũgoka gwetha maathani ma Ngai nĩ marĩkũ. Tũkũmotha ona Bibilia, tũkoria Jesu, maathani ma Ngai nĩ marĩkũ, Jesu? Jesu agacokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 19 mũhari wa 16, akoiga atĩrĩrĩ, atĩ maathani ma Ngai rĩ Nĩ 10 kana nĩ 5? Nĩ 10, makorwo me 10. No ũngĩthoma thĩinĩ wa 19 Mathayo 16 rĩ, Jesu nĩ atarĩirie maathani ma Ngai nĩ marĩkũ, tondũ he mũndũ wokire akĩmũria atĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo? Mũndũ ũcio akĩũrwo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, ikaraga wĩiguĩte matha Maathani. Yani wenda gũkagaya muoyo kana wenda gũtũra muoyo, wikaraga wĩiguĩte kĩ? Maathani. Nake mũndũ ũcio akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ? Ũngĩmenya kiuga agĩũka kũria nĩ marĩkũ rĩ, already hena mangĩ rĩu ona matiramenye. Matiramenyekana. Akĩũria nĩ marĩkũ, nake Jesu akĩmũcokeria, tondũ nĩ amenyaga already no nginya gũkorwo kũrehetwo maũndũ mangĩ, akĩmũcokeria akĩmwĩra maathani macio no marĩa Ngai aheire ũ? Musa. Musa, ndũkanorage, ndũkanaiye, Ĩĩ, ndũkanaigĩrĩre. Mwathani Ngai waku, Ĩĩ. ndũkanare- Rĩu tũngĩũka he maathani macio ma Musa macio ũramamenyerera, ũgatuĩka rĩu nĩ wamenya kũna nĩ ũĩ Ngai rĩ, tuoka he maathani macio, tũkambia he rĩathani rĩrĩ rĩa mbere riugĩte ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ rĩ, Tiga niĩ. Tũgoka na rĩathani rĩu nginya kanitha. Rĩu tũthime kanitha rĩ, tiwe kĩaragĩrĩria Ngai, tũthime kanitha kana nĩyathĩkagĩra rĩathani rĩu, tondũ twerwo atĩ ũrĩa ugaga atĩ nĩ oĩ Ngai na ndamenyagĩrĩra maathani nĩ wa mahe. Rĩu tũkarora kanitha kana nĩ ya maheni kũgera rĩathani rĩu rĩa mbere riugĩte atĩa, ndũkanagĩe na Kanagĩa na ngai ĩngĩ thengia niĩ. Tiga Ngai ũrĩa kĩ ũtũraga ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩguo kanitha tũgakora rĩathani rĩu ĩrĩkinyangĩrĩirie thĩ, ĩkarĩhũra mateke tene na tene. Nĩwanyita ĩrĩkinyangĩrĩirie atĩa? Ĩrĩkinyangĩrĩirie na ũũ, Jesu we mwene thĩinĩ wa Mathayo 23 mũhari wa 9 akoiga, mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo ithe wanyu no ũmwe tu, o ũrĩa wĩ igũ igũrũ. Haya, twaingĩra kanitha tũkoria atĩrĩrĩ, mababa maya ma kĩroho moimire kũ? Na Jesu nĩ agiria, na angĩkorwo Jesu aroiga atĩ Tũtane dadi. Ndigana wanyita, angĩkorwo Jesu we mwene, tathikĩrĩria, Jesu we mwene rĩ, ithuĩ tũbatiĩ gũbuata ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Jesu oigĩ. Ĩtiguo? Yes. Jesu nĩ oiga atĩrĩrĩ, mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu, o ũrĩa wĩkũ ũkũrĩa igũrũ tũraga. Haya, twacoka rĩathani rĩrĩa mbere rĩroiga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ thengia ũguo niĩ. Angĩkorwo wĩna baba ũngĩ ũreta baba waku wa kĩroho kana mũciari waku wa kĩroho rĩ, ũgakorwo nĩ unĩte rĩathani rĩa Ngai rĩa mbere rĩrĩa riugĩte ndũkanagĩe na ngai Ngai ĩngĩ tondũ thengia. Jesu aroiga baba no ũmwe tu ũrĩa wĩkũ. Waigua no ũmwe tu, nĩ kuga atĩ ti baba wa gũciara na mwĩrĩ, tondũ hau he andũ, hau andũ nĩ ta matanyitaga wega, tondũ baba witũ no ũmwe. We njoĩ wĩna baba wanyu ũrĩa ũgũciarĩte. Yes. Niĩ ndĩ na baba, nake ũrĩa ũngĩ ena baba wao, ithe tiguo? Ũguo no twakinya he baba ũcio waku na wakwa rĩ, ithuothe nginya ciana na arĩa akũrũ na arĩa anini rĩ, twĩtaga Ngai ũ? Baba itũ. Ũguo tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria mũndũ ũngĩ kando tũmwĩte baba. Toguo rĩu kanitha ĩna baba wa kĩroho, nĩwanyita? Ũguo nĩ baba wa kĩroho ũrarĩ rĩ, kana mũciari wa ũhoro. Ngai nĩwe mũciari wa kĩ? Wa ũhoro. Wa ũhoro. Angĩkorwo ũhoro ũrĩa tũraheo umanĩte na Ngai rĩ, ũndũ ũcio mũciari abatiĩ gũkorwo we ũ. Rĩu tũgakora rĩathani rĩa mbere nĩ rĩoinwo nĩ kanitha, rĩtirĩ kuo. Twĩna baba wa kĩroho, na nĩ ũndũ wa kũira na kũnyarara rĩ, na kũhũthia na kũmena Ngai rĩ, tũgakora rĩu twĩna nginya mami. Yani Jesu aragiria baba, ũgakora thaa ici twĩna nginya mami wa kĩroho, atĩ rĩrĩa Mamu. Rĩrĩa dadi atanoka rĩ, mamu nĩwe ũkire. Ndikanona na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, tũrerwo atĩ ũndũ ũrĩa tũmaga tũmenye nĩ tũĩ Ngai nĩ kũmenyera matha. Mathani. Rĩu rĩathani rĩu nĩ twarikora nja kanitha, gũtirĩ rĩathani rĩu. Ĩtũngiuga No nĩ wa kĩroho. tũtimenyaga. Ĩtũngiuga nĩ wa kũndera kĩwĩtĩkia. Atĩrĩrĩ, atakĩrĩ we ũrakũrera na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩreraga mũndũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 20, Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, wona mathiĩ maheana ũhoro na andũ mamenya ũhoro rĩ, mũmarute kũrũmia maũndũ marĩa niĩ ndĩmwathĩ. Ndĩmwathĩte. Ũguo ti maũndũ marĩa inyuĩ mũroka namo. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ithuĩ thaa ici tũtiĩragwo atĩ twatua kũhoya atĩ hingai maitho tũhoe. Hatakĩrĩ ũndũ ta ũcio Jesu oigire atĩ mũndũ atua kũhoya akahingaga maitho, hatirĩ. Tũrire rĩngĩ. Na thikĩrĩria, hatirĩ mwana witũ. Kũhinga maitho? Ĩni, ũngĩthoma Biblia yothe hatirĩ handũ herĩtwo atĩrĩrĩ, na mwatua kũhoya, rĩrĩa mũkũhoya, arũmĩrĩri akwa, mũhingage maitho mũkĩho. Ũcio nĩ ũmaramari wa kanitha. Ndiĩ kana wanyita. Hatirĩ. No Jesu nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, Mathayo 6 mweri wa 7, nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, mweri wa 6, Mathayo 6:6, no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya rĩ, tonya nyũmba yaku thĩ thĩinĩ, ũthiĩ ũhinge mũrango, ũhinge mũrango, ũcoke ũhoe thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ, nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ rĩ, nĩ agakũhe ngatho. Ndiĩ kana ona ũguo. Tũtiĩrĩtwo tũhingage maitho, twerĩtwo tũhingage mũrango wĩ gwaku nyũmba. Ũkirĩte ki. Ũkahinga mũra. Rĩu ũmũthĩ na wahunjia rĩ, arĩa moigaga atĩ mahunjagia Jesu na Ngai rĩ, matũrehire kũrĩa Jesu agiririe gũtikahoyagĩrwo mathunagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra, magĩũka gũtũhingithagia maitho. Ndiĩ kana ona. Rĩu ũkona kũhinga maitho hatibatiĩ. Rĩu rĩ, tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ahunjia maratwĩra, tũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai na Jesu moigire. Rĩu twetha uge wa Ngai na Jesu kanitha-inĩ rĩ, andũ arĩa maroiga atĩ nĩo aramati ũhoro wa Ngai rĩ, ti ũhoro ũcio maratwĩra. Na rĩu kĩrĩa maratwĩra rĩ, nĩkĩo kĩigĩte kanitha. Wow. Reke ngũrie kĩũria kĩnini kamũira, tondũ ndĩrona kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri akĩharĩria, na ndirenda kĩũria gĩkĩ kĩnjũre. Nĩguo. Nĩ ũrĩ wathi kanitha? Ah, kanitha nĩ thiĩte. Aha. Ĩni, kanitha nĩ thiĩte. Ta mĩaka ta igana ũguo the last time you went to church? Eh, ndathi kanitha rĩ, kanitha nĩ njikarĩte kuo mĩaka 18. Yeah. So the last time warĩ kanitha rĩarĩ mwaka ũrĩkũ? Tuge kuma 2008 nĩguo ndoimire kuo. 2008? Eh. Na waumire nĩ Nĩguo. kuona kwarĩ na thĩgĩthĩgĩ kana kwarĩ waumire tu we kwĩyendera? Eh, nĩ kwaga Ngai. Nĩwanyita? Ehe. Ĩĩ, nĩ kwaga Ngai. Na angĩkorwo niĩ nĩ Ngai ndĩretha kana kĩrĩra kĩa Ngai, yani tondũ gũkorwo wĩna Ngai rĩ, nĩ gũkorwo na kiugo kĩrĩa Ngai ekire atĩa, kĩrĩa Ngai aririe thĩinĩ waku, nĩgetha ũkorwo rĩu wĩ mwana wa Ngai, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai citiĩha Citiĩhagia. Na kwĩhia nĩ kuna wa Nĩ kuna watho. Rĩu angĩkorwo ciana cia Ngai citiĩhagia na kwĩhia nĩ kuna watho rĩ, gwagĩcoka gwatuĩka waingĩra kanitha werwo atĩ watho wa Ngai nĩ wathirire rĩ? Kana hihi nĩ maũndũ marĩa wonire kanitha? Ĩhĩ, tiga rĩu ithe ndiragũtarĩria, gakwĩra atĩrĩrĩ, nona Ngai nĩ agirie ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ, na Jesu oiga ndũkanete mũndũ baba. Tũkĩtha baba wa kĩroho nĩ kwagĩrĩire ũguo gũtakĩagĩrĩire. Twaingĩra rĩathani-inĩ rĩa kerĩ rĩa Ngai, akoiga atĩrĩrĩ, mũtikanethondekere mĩhianano kana mũhianano, mũtikanethondeke mũhianano kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩhanaine na kĩrĩa Ngai ombi. Ombire. Tũgacoka tũgakoraga atĩ either kĩndũ kĩu kana gĩ kũrĩa igũrũ, kana gĩ gũkũ thĩ, kana kĩ maĩ-inĩ. Rĩu twaingĩra kanitha rĩ, tũgakora hena mũhianano. Kwĩna andũ mena mĩhianano ya Jesu kanitha-inĩ, kwĩna andũ mena mĩhianano ya mahũa kanitha-inĩ. Indo iria Ngai ombire rĩ, nĩ agiririe citikanathondekwo ihananĩtio na tacio. Mũkareka icio Ngai athondekire we mwene cikare cio. No rĩu rĩ, twakora kanitha ici, kanitha-inĩ rĩ, rũhonge rũrĩa atĩ rũraramata ũhoro wa Ngai rĩ, indo icio nĩ rũigĩte kuo. Ndambia kuona atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kanitha ĩrahunjia ĩugaga ĩrahunjia ũhoro wa Ngai, no nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai arathana? Nĩkĩ maũndũ maya matarekwo? Ndorio ndoria, nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ watho wa Ngai wathirire, na nginya ũmũthĩ nĩguo ahunjia mahunjagia atĩ rĩu tũtiathagwo nĩ watho, rĩu tũkoragwo twĩ ihinda-inĩ rĩa neema. We, okay. Na rĩu nginya ini makaruta nginya nyĩmbo cia kuga watho wa Ngai nĩ wathiri. Wathirire. Na rĩu magacoka makaigĩrĩra Ngai kĩgenyo atĩ Ngai na Jesu mena roho nĩo mani mahũthĩkire kũnina wa watho. Na tũngĩũria Jesu kana nĩ aninire watho rĩ wa Ngai rĩ, Jesu oigaga ca, niĩ ndianinire watho. Thĩinĩ wa Mathayo ikũmi na Mathayo 5:17, Jesu oigaga niĩ ndianinire wa Ndwaninire ndiokite watho. kũnina watho. Na akiuga nginya thĩ na igũrũ gũgathira, hatirĩ kairia kahaĩ kana gakururo gatiga gathengio watho-i. No kanitha ndĩrĩrwo kwĩna kĩ? Kwĩna Kwĩna Ngai. Na ũmenye gũkorwo wĩna Ngai rĩ, nĩ kũmenyera matha. Mathani. Na nĩ maregwo kanitha. Koguo we ukona pana hapa Gũtirĩ- tunadanganywa. Gũtirĩ Ngai kanitha-inĩ. Rwĩmbo rũrũ rwakuo rũthiĩte wega wega ũguo mũno mũno TikTok. Ũraigua atĩa? Ngai Ngai, nĩ wĩngwĩre ndĩrakena mũno, na ndirakena nĩ tondũ wa rwĩmbo kũhiti. Ihi. Rũgathondekwo nginya na AI. Ndĩronire kwĩna nginya rwĩmbo rũthondeketwo na AI, kana nĩ ndĩronire nĩ ũru? Rũimire, nĩ rũimire. Rũinĩtwo nĩ mwanake wĩho rwa Gĩthwai, nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ, ti rwĩmbo kũhiti tũretha, tũretha andũ mamenye ũhoro ũcio. Ndiĩ kana nwanyita. Ndĩrona tũkũrũa na kanitha mũno. Niĩ ndĩrarũa nayo ti itherũ. Ĩni, ti itherũ, ndĩrarũa nayo, ĩni. Na ndũretigĩra? Aca, ngũgĩtigĩra nĩkĩ? Nĩ ũrĩa aratahunjia. Nĩ ona ndĩraigua ahunjia ngĩmaka, tondũ rĩrĩ, korwo ahunjia mena ma mahunjagia kiugo kĩrĩa kĩa ma rĩ, ithuĩ matibatiĩ gũgĩtĩ maretigĩra kĩ? Ithuĩ matibatiĩ gũgĩtĩkĩra kiugo kĩu kĩa ma kĩmarĩrĩrie. Nĩkĩ kĩratũma mamake? Na tondũ marauga atĩ, na angĩ makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ti kanitha ciothe. Nĩ hĩndĩ moka kũmenya ti kanitha ciothe, na angĩkorwo nĩ matũrĩte mamenyete ti kanitha ciothe rĩ, icio marona atĩ nĩcio cihĩtanĩte rĩ, nĩ mokĩte gũtumbũrĩra tũrĩ andũ tũmenye atĩ kanitha iria nĩ njũru. Ena mũndũ wa kwandĩkĩra uga kũhinga maitho kanitha-inĩ rĩ, tũkorwo tũbundithĩtio atĩ nĩgetha ũkorwo ndũra distractwo nĩ maũndũ mangĩ. Nũ Ũkorwo mabundithĩtie? ũkorwo ũgĩ-concentrate. No mabundithĩtie? Nĩ Nĩ ithe wao wa kĩroho. Ehe. Tũtangĩtiga gũbundithio nĩ ithe wa kĩroho, tũbundithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wow, okay. Tũtibatiĩ gũbundithio nĩ mũndũ, tũbatiĩ gũbundithio nĩ Ngai, nĩgetha mũndũ akĩaria kiugo kĩu arie kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ kau. Jesu we mwene, Jesu we mwene, thĩinĩ wa Johana 6, Injiri ya Johana 6 mũhari wa 45, oigaga andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai, andũ o othe makarutwo ũhoro ũguo nĩ Ngai. Ũguo rĩ, kĩrĩra kĩothe kĩa ũhoro wa Ngai gĩbatiĩ gũkorwo kiumĩte kanua-inĩ ka nga Kĩa Ngai. No ti andũ maikare na hau thĩ atĩ kĩama fulani gĩaikarire thĩ gĩkĩona atĩ ũyũ nĩguo ũngai, nginya hiyo rĩathondekirwo atĩ rĩhoyagwo atĩ rĩa mwathani, atĩ twĩtĩkie na mwathani Jesu, anga twĩke atĩ Rĩu ti Jesu watũbundithirie. Ti Jesu rĩ, ihoya rĩa Jesu rĩkĩrĩ ho. Baba itũ ũrĩ igũrũ. Rĩu nĩrĩo rĩa Jesu, rĩa ithe witũ rĩ igũrũ. Rĩu nĩ rĩa Jesu, nĩ arĩ ihoya rĩngĩ rĩhoyagwo nĩ makanitha mangĩ atĩ anga nĩ njĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa mwathani, anga nĩ njĩkĩte atĩa. Rĩu wĩtĩkio ũcio ũgakoraga atĩ rĩu mũndũ eciragia atĩ ũcio nĩguo ũnga, no ihoya rĩrĩa rĩa Jesu rĩ, ona arĩa marĩhoyaga rĩ, ũgĩkoraga ona ũrĩa ihoya rĩu rĩhana, tondũ nĩ ũhoro tiguo gũthiaga. We, okay. Gĩkano anyita. Ndĩranyita wega mũno na by the way, na nga appreciate it that is your own opinion na ndũretigĩra. Ona ona ndingĩigua thĩna. Ona ndiratiga kwaria. Uga Ngai Ngai. Ĩĩ. Ngai Ngai. 9 na ndagĩka 40 twĩna Ng'ang'a wa Kabari mũtambo-inĩ ya Inoro. Nĩ mũranjĩrire ndĩmwethe, nĩ mũrata wakwa, by the way. Nĩguo. He is my good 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 friend, na by the way, this is the first time ngwĩciria twacemania one on one. Tũtirĩ Tũriganĩra tuonana. Jesu nĩ arĩ hinya ũngĩ, nĩ arĩ hinya tatu karũmba kau ndimenyaga nĩkĩ kanyingi niĩ ndimenyaga. Nĩ arĩ hinya ũngĩ, ti Ndimenyaga itherũ. nĩkĩ No, rũmba nĩ rũu. arĩ hinya ũngĩ tondũ Jesu nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai. Na rĩu kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ, nĩkĩo kĩombire thĩ na nĩkĩo kĩombire indo iria ciothe citũ Ntũraga. Ũguo okay, rĩtwa rĩu Jesu rĩ, nona rĩtwa rĩu Jesu tirio rĩna hinya. Korwo andũ mamenya Jesu nũ rĩ, no mamenye nĩkĩ twaragĩrĩria ũhoro wakĩo. Jesu nĩ kiugo kĩa Nga Kiugo kĩa Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo, okay, rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũgwete rĩtwa rĩu Jesu rĩ, tondũ nĩrĩo andũ mamũĩ narĩo. No ngiuga Jesu nĩ arĩ hinya ũngĩ rĩ, ndikoragwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa rĩtwa rĩu atĩ rĩu rĩ kanitha yatũbundithia tũhoyage narĩo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aca, njaragia ũhoro wake arĩ kiugo, nĩ arĩ hinya, yani kiugo nĩ kĩrĩ hi Nĩ kĩrĩ hinya. Tondũ Jesu nĩ kiu Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩahũthĩkire kũmba indo cio. Indo ciothe. Kiugo kĩu ũngĩkĩhoka rĩ, ta ũrĩa Jesu ti gĩathanĩtwo. Ti mũrũ wa Ngai? Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Oh, aca, rĩu ũgakorwo akĩhũthĩka ta kiugo. Ĩĩ, nĩwe kiugo. Tondũ ũngĩthoma Johana 1, Johana 1:1 rĩ, nĩ heragwo o kĩambĩrĩria ũhoro arĩ o kuo. Ĩ tiguo? Ndanyita wega biũ. Ĩĩ, Biũ. wanyita hau. Na gĩbungo tũine gĩbungo gĩkĩ kũrĩ ũrora kwanyu ũkaringwo nĩ tha, tũinĩre ko gĩbungo kĩu. Ta gĩthiaga Ona ũrĩa mũhinyĩrĩte nĩ mathĩna. Ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu, ũkaigua kĩeho, ũkoria ũgateithĩka atĩa. Tiga kũmaka, Jesu nĩ arĩ hinya ũngĩ, nĩ arĩ hinya ũngĩ. Ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa, oigaga nĩ egocithagia nayo iria nduhu. Nĩgetha cono rithi iria irĩ na ũũgĩ. Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ. Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Rwĩmbo rũu ũkĩrĩruta rwangorire handũ, ngwĩciria nĩkĩo ndarwendirie ũguo, rwangorire handũ ndarũbatiĩ mũno mũno makĩria. Nĩguo, nĩguo. Natũmĩirwo nĩ kanda ĩtagwo, hey, nĩ ariganĩra ũyũ wa Israeli, Ĩ. ũrĩa agetwo. Ĩ. No rwĩmbo rũu nĩ rwangorire handũ ngwĩciria niĩ rwabatiĩ kũngora. Nĩguo. Na nyĩmbo ciaku, ngwĩciria mũtungĩre waku nĩ wa mwanya mũno makĩria. Ndiũĩ kana nĩ wĩragwo nĩ andũ ũguo. Ĩ, nĩ njiguaga Mũtungĩre andũ wa nyĩmbo makiuga. waku, ona mũndũ angĩigua rwĩmbo na mũini ũngĩ na korwo piũ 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 mũini ũcio rĩngĩ nĩ kũnewanĩtwo, nĩ ũkũigua hena ũng'ang'a handũ. Ndiũĩ kana nĩ wĩragwo nĩ andũ mũtungĩre Nĩ waku. njiguaga ũguo, nĩ njiguaga andũ makiuga ũguo, no rĩu macio ti maũndũ makwa, macio nĩ maũndũ ma Ngai, ona niĩ ndingĩhota gũtarĩria. Tondũ ndungaga o ta kawaida ũrĩa andũ angĩ Eh, ti kawaida. matungaga. Eh, ithuĩ citũ tũringaringaga ĩ. Ĩ. Mũndũ ũrũme atikĩoya akaringĩtwo agathiĩ ta na kũu. No nĩ ona rwĩmbo rwaku nĩ rũroka, rũkanyita mbeũ njĩthĩ, rũkanyita andũ arĩa akũrũ, Maũndũ ma Ngai. rũkanyita nginya ciana, rũgekwo challenge nĩ andũ othe, atĩ andũ nginya Akristiano amwe matiretigĩra kũrwĩkwo na challenge ona rũrũ rwa kanitha gũtirĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũcio ũkaigua ũkeneire mũno bakĩrĩra, ndaigua Githĩ tiguo? nĩ rũragũkenia mũno. Ndakũrora koguo. Nĩ ndĩrakenio mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio gũthiĩ, tondũ korwo njũĩ twamenya kiugo kĩa Ngai kĩa ma rĩ, bũrũri witũ no ũhone, mĩciĩ itũ no ĩhone, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna ũhonia, ti mũhunjia. Wow. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna ũho Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo Nĩkĩo kĩna kĩna ũhonia. I think that ũhonia. is the word that we Ĩni really nona need to. rĩu rĩ, twahĩtithanio na kiugo kĩa Ngai rĩ, tũgũtũra tũrĩ ngombo cia irĩra cia andũ tene na tene, tũtekũmenya, na nĩ tũkue tũthikane tũtarĩ twamenya nga. Ta rĩu Ngai. kanitha rĩ, cihingũragwo mũthenya o mũthenya. Correct. Ta rĩu he kĩũria njũragia Joy, ũgĩthiĩ ta rĩu kũrĩa umĩte itũra-inĩ rĩa kwanyu rĩ, ũkoraga mũnanda nĩ ũyũ, Mwe. Mũnanda nĩ ũmwe, ũgacoka ũgathiĩ ũgakora thoko nĩ ĩmwe, nonyita na andũ acio ithe itũra rĩu maratwara ng'ombe ciao mũnanda-inĩ ũcio, Ũmwe. Marathiĩ thoko ĩno. O hau. No gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ, tũtingĩthoma kanitha ũmwe. Kaĩ gwathire atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire tũkorwo atĩ tũtingĩhota gũkorwo twĩ kanitha-inĩ ĩmwe na tũrahoya Ngai ũmwe na Bibilia nĩ ĩmwe? Ĩ ti atĩ kanitha ĩrĩa atĩ tũhĩtũkanage ũgĩthiĩ kanitha na gũkũ na ndathi na gũkũ na twĩ itũra-inĩ rĩmwe na mũnanda tũrarĩ handũ hamwe na thoko tũrarĩ ĩmwe, no gwakinya kanitha na Bibilia twathiĩ gũkora kũrĩa wathiĩ na kũrĩa ndathiĩ tũrathiĩ gũkora Bibilia ĩmwe, ti atĩ kũrĩa kũrathomwo ngathĩti gũkũ kũrathomwo Bibilia. Nĩkĩ kĩna thĩna hau? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna kanitha ĩno nĩ ĩroha itambaya, ĩno ĩkoha njuĩrĩ? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna kanitha ya marehumba nguo ndaihu, aya makehumba nguhĩ? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna kanitha andũ amwe mehumbi, arũme nĩ marehumba, nĩ mohete iremba, arĩa angĩ magaikara mĩtwe mĩtheri? Ndĩrona hena thĩna wa kĩrĩra. Na twacoka he Jesu we mwene, na ũmenye Ngai erire andũ atĩrĩ na mũgambo maiguage atĩ ũyũ nĩwe mwana wakwa ũrĩa Ũrĩa nyendete, nyendete mũno, mũiguage. mũiguagei na mũkamũtĩaga. Ĩtiguo igire rĩu Jesu we mwene akĩhoya ithe rĩ, thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 20 rĩ, erire ithe atĩrĩrĩ, arũmĩrĩri akwa rĩ, ũmatue kĩndũ kĩ Kĩmwe. O ta ũrĩa niĩ nawe Baba tũrĩ ũmwe, o nao matuĩke ũmwe. One. Rĩu mũthenya wa mũthĩ tũngĩtua gwetha arũmĩrĩri arĩa mauga nĩ arũmĩrĩri a Ngai na Jesu rĩ, me kĩndũ kĩmwe? Aca. Ũyũ atangĩkĩingĩra kanitha ĩrĩa na wacoka wakinya ona kanitha-inĩ ĩmwe rĩ, ũgakoraga andũ acio matirĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ niĩ nĩngĩkorwo nĩngoretwo ndĩ kũu ngĩthuthuria. Ũkona kanitha nĩ kũrarũo kũu thĩinĩ. Ai, ningĩ ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ kũu thĩinĩ, ũgakoraga mũtumia ũyũ nowe matiranĩria, mũthuri ũyũ nowe matiraranĩria, nonyita? Maikara mburoti ĩmwe. Maikaraga mburoti ĩmwe no me kanitha ĩmwe. Na wacoka he Jesu we mwene rĩ, ũkamũria, ũkehuria atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo gũbatiĩ gũkorwo gũikara? Jesu akoiga atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo mũndũ ahĩtanĩtie na mũrũ wa ithe, mũngĩgakorwo mũhĩtanĩtie na mũrũ wa thoguo, ndũkanarutĩre Ngai ona kĩ. No mũgĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũrũ wa thoguo, ndũbatiĩ kũrutĩra gwĩkĩra Ngai ũndũ, either kana nĩ kĩheo kĩrĩkũ, kana nĩ kũina, kana nĩ kĩ ũrenda kũmũruta, ndũbatiĩ gwĩka ũndũ ona ũmwe. Nginya mũiguane. Nĩ kĩrĩa nĩ thĩinĩ wa rĩrĩ wa Mathayo 5 mweri wa 23 nĩguo ĩroiga, mũngĩgakorwo mũhĩtanĩtie na mũndũ mũrũ wa ithe wanyu, ndũkanagerie kũrutĩra Ngai ona kĩ. Ũkamba ũtige kĩheo kĩu gĩaku hau, ũthiĩ ũgethe mũndũ ũcio mũhĩtanĩtie, mwarie, mũiguithanie. Mwarĩkia kũiguithania, ũke rĩu ũrutĩre Ngai kĩhe. Kĩheo. Rĩu kanitha nĩguo gũkoragwo ũragĩkorwo tũhĩtanĩtie, tũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Kiugo kĩu Jesu oigire nĩ kĩraruta wĩra. Rĩu kiugo kĩu nĩkĩo tũretha, twagĩetha kanitha-inĩ tũgakĩaga. Wow. Okay, ta tũhutĩrie rwĩmbo rũu hanini, kanitha gũtirĩ Ngai, nĩgetha tokorwo hihi hena mũndũ ũtarũiguĩte na no ende gũkinyĩrwo nĩ rwĩmbo rũu na rũrakenia jeci jeci ya TikTok ona nginya ũrĩa. Ĩ. Madamu harĩa akenete Madamu nĩ akuona. mũcanjamũku nĩ ũhoro ũcio. Aiguire nĩ roka uga ndangiuma hau. Ah, thengio no wa gwitũ ũyũ no wa gwitũ mũciĩ. Oh, haiya, eh. Ĩ. Nĩguo? Ũyũ ndigwĩciria no anine ndagĩka 5 atakinyĩte gwitũ. Eh. Ĩ atĩrĩ kakwanyu kũrĩ cerebu. Atũhutĩrie rwĩmbo rũu. Thengio mũno. Rwĩmbo rũrũ rũrathiĩ atĩrĩrĩ. Eh, hĩndĩ ĩrĩa itoĩ Ngai, rĩrĩa itamenyete Ngai, ndarokaga kanitha tene wũi andũ aitũ ĩngĩ ciria nĩkuo kwĩ Ngai, ndiamenyaga atĩ ndarĩ kuo, ndioĩ atĩ ti kwakoragwo, kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe, kanitha gũtirĩ Ngai, nũ ũcio ũrenda kuona Ngai, nũ ũrenda kũmenya Ngai, wĩrute kũmenyerera mathani make, we koguo nĩ ũkuona Ngai. Wow. Ĩni. Ĩ haha kũrimba kau nĩho harangenia ha, kidogo kidogo ha thiomi. Riba shanda libabuna, riba shanda libabuna, nĩcio thiomi iria ithiomagwo tũkĩhĩngĩcwo, roho igatĩ ũrute kĩna, roho igatĩ wĩ mũroge, atĩ nĩ ng'ani ũrakũrĩa, ũkamenithanio na rata na andũ anyu, na mũkoranwo na Ngai, nũ ũcio ũrenda kuona Ngai, nũ ũrenda kũmenya Ngai, wĩrute kũmenyerera mathani make, we koguo nĩ ũkuona Ngai. Wow. Etagwo Ng'ang'a wa Kavari. Na rwĩmbo rũu na niĩ ngoragwo ndĩ cambĩki namba ĩmwe. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga. Nĩ njũĩ ũguo. Ndĩ cambĩki namba ĩmwe Mũno, wa mũno, Ng'ang'a wa mũno. Kavari. Rwĩmbo Thengio rũkiuma mũno. ũguo. Ĩ, na nĩ ngenaga mũno. Arayana rũngĩ bado rũrĩa rwa hĩ nĩ nĩ rwa njũra rũrũ. Rũrĩkũ? Tiga rũrũ tũrarutire igue tũrarutire. Ndirakua ngoro. Ĩ rwĩmbo rũu. Ĩ, rũrĩa rwa Rwĩmbo rũu ndirakua rwarĩ ngoro. rwa gatene andũ marũmenya kĩrĩa. Nĩ Ĩ. rwaikarangĩte. Nĩ rwaikarangĩte, nĩ rwa kĩndũ kĩndũ ta mĩaka. Maũndũ nĩ tatũhutĩrio naruo. Maũndũ nĩ maritũ mũno no hĩndĩ Yakua ngoro. ĩ nĩ njũĩ Ngai ekuona nĩkĩo ndĩroiga, Ndirakua ngoro. ĩ ona nduma yatuma no gũtumana, Ndirakua ngoro. ĩ nĩ njũĩ ndume ĩtumanaga gũgĩkĩa, Ndirakua ngoro. ĩ mwanake, Ndũgakue ngoro. ĩ ndakwĩra, Ndũgakue ngoro. ĩ ndakwĩra. By the way, nyĩmbo ciaku he kaũndũ, he kaũndũ we. Ĩ, thank you Reke mũno. twambe tũrũgie ithaa twambe tũmũrĩke Nĩguo. kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ 1 2 3 bara Kristo na mangĩambĩrĩria thaa ici nĩ ndĩraigua ngoro yakwa nĩ yahona. Ĩ. Nĩ ngũinainaga ngarigwo Ngai ũgũka ngũcokithie ma. Ĩ. Nĩ twetereire mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩaria, but before aongee Kenya mbere ndĩhe mbiru cigana ũna. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coopbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coopbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, Always true. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani, ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno, na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba, nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya star 826 star 193 hash. Nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Thank you. Twambe tũrĩhe mbirũ just in case nĩ tondũ nĩ batiĩ kũmenya atĩ rĩu Pepsi ya Pepsi Pepsi nĩ ĩrakũnengereria mweke mwega mũno makĩria wa ũkorwo ũkĩhotanĩra bundles ona kana airtime kana mbeca vari vari every time wenywĩra soda ĩno ya Pepsi. No ũthiĩ wĩnywĩre kĩndũ gĩgwĩtwo flavor yothe ya Mirinda, no ũthiĩ wĩnywĩre 7 Up, Mountain Dew ona kana ũnyue energy drink yũĩkaine Star Sting. Cirĩ na gĩkunĩko kĩa golden na rungu rwa gĩkunĩko kĩu kũrĩ na namba 6. Namba icio 6 nĩcio cikuĩte mũnyaka waku. Ũrabatara kũhihinya star 459 star 3 hash ũcoke ũhihinye kodi ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũnyaka mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩra airtime bundles ona kana mbeca vari vari. Ririkana atĩ nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number 258 na no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra namba ya Safaricom na participation is free. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, we bata waku no kũnyua soda nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Terms and conditions apply. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Na ũkĩririkana atĩ MyMobi nĩ njĩra hũthũ na thũrime yaku ya gũkũnengereria mweke mwega mũno makĩria wa kwamũkĩra rũni na njĩra ya thimũ yaku angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari. I'm telling you, ũrabatara kũhihinya star 531 hash ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe ũtukũ, weekend, mĩthenya ya thigũkũ, ona ũkwamũkĩra rũni rwaku na thutha wa mathaa 24. Rũni rũu rwaku rĩ rũkarengwo mũico wa mũcara wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Na ũririkane atĩ kĩrĩa ũrabatara gũkũ, ndũretio maratathi, ndũretio referrals, payslip, ũgwĩtio o rĩtwa rĩaku, namba yaku ya wĩra-inĩ kana na gĩbandĩ gĩa bũrũri. MyMobi ni quick cash bila drama kwa sorted. Ũrabatara kũhihinya star 531 hash oro Kũihũria. Good. Na tũtigarĩtie ndagĩka 5 na nĩ ũru mũno makĩria tũkĩrũgia ithaa itarĩ ndĩroria ng'ang'a wa Kavari kĩũria gĩkĩ tondũ ndĩramenya nĩ kĩũrĩtio na nĩ ndĩrona andũ aingĩ marĩ mũndũ ahota gũkorwo akĩenda kũũria kĩũria gĩkĩ agetigĩra na tondũ niĩ ng'ang'a nĩ mũrata wakwa ahota kũnjohera nĩ ũndũ wa gwĩyũrithia kĩũria gĩkĩ. Atĩrĩ ng'ang'a, andũ matikuga wĩna muonere ũngĩ wa wĩtĩkio kana ndũiguĩte mĩario ta ĩyo kana no nginya mĩario nĩ ndĩmĩiguĩte mũno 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 mũno. Nĩ njĩrĩtwo maũndũ maingĩ, ngerwo ndĩ mũtũmwo wa caitani. Illuminati. Ĩ ngerwo ndĩ mũtũmwo wa caitani, ndĩ mũ Illuminati, ngerwo ndĩ mũgũrũku.